muthenya wa iri ni mweri 13 nenya ndagaikara ngiririkanagia Kimani wa Ngũnjiri thiko na menya athuri mwe makinyia miaka iho ne maikara makiriganagirwo muno omothe nikikionire Kamau magithoma wiciria mane maundu tuko tukirora hari the disclosure ya National Intelligence Service NIS netagwo NIS Director General muthenya wa kuria bunge uhoro wigimainie maundu maria matwigie na kuratuika ati no Tanzania tu utari na threats no mabũrũri maria turigainie wakone Ethiopia, Uganda, South Sudan na Somalia ndio maundu matuko tukiaria na no twende onake Professor Peter Kajai to Africa Policy Institute kurathia ate gwatuika ati no kokwe na itoi ici iratonya na Nuruddin Haji araragia horo wigie budget cuts cigie mitaratara ya gukorwo magituraga kwina horo wigie Al-Shabaab kwina itura ririga Malaysia kuma Ethiopia Toda Jagang angarikane Todo Yang thina Turukana kwina bandits mwana wa Laikipia na kwina kure mwana wa Baringo na Samburu maundu matiganite ukuguo machona mage maingine mo tuko tukirora muthenya wa umuthe twambe tuthome ithagumia ritu muthenya wa umuthe mathayo 5 kamari ka 44 na 45 mathayo 5 44 na 45 eroiga atiriri no nie ngumwira mwendage thu cianyu na muhoyagire aria mamonyariraga ndia ngana ithagumia ria muthuri utagwo Kimani wa Ngũnjiri kwaja ke nguthomera mwashimo no nie ngumwira mwendage thu cianyu na muhoyagire aria mamonyariraga nigetha mutuike ciana cia ithe wanyu uria uri iguru ithe wanyu uria uri iguru atumaga riua riake riarire andu aria oru na aria ega na akoiria mbura kuri aria athingu na kuri aria matari athingu nikio kia mwathani mathayo 5 kamari ka 44 na 45 na nitogeni mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri karibu sana thank you muno kwa hana ate gutie na uru thank you ndia kuri no nginya ngawe utuga kindu hau ndiraga ni na nuradua kindu no ruti ureciria we uradua kindu na githomo ku urathoma ndu tucio urathoma ri cia bata muno muturire-ini wa mundu na ngoro-ini yakwa very very important issues cio agweta maundu mau tungirumirira tituhoyagire thu citu na tuciende bethe no korwo wi muhonoko unie ni nduramenya urwa kanitha uriko Baptist njigua Baptist ni aitonga no Baptist ri niyo yaciarire AIC America gutiri AIC muthungu okire na wakimita African England Church nigetha atonye na njira ya muafrika no yari kanitha ya Moi ni ya kiama gia KANU no rutu ya kiama gia KANU ni ya Ngai ni AIC Moi athia kanitha uriko yake ni AIC no nduri was a president gutie kanitha utangiathire ona ni no the Baptist na thia kanitha ciothe itandu riu ri witikio ni mona rengo ni imwe ya guthima tuine ya kiria koguo ri ciugo iria wathoma ni wathoma ciugo njega na ndakena muno makiria very strong words aikoni ukandua kindu ni ciugo iria uthomaga no ti uguo wiciragia no uguo uthomaga ciugo icio no igatonya ngoro-ini yakwa ngacienda muno makiria na ngari gwanjuria ndi muhonoki we wi muhonoki nie kana we kaidori yau ndi murata wa Ngai yes ta ciugo iria waragia ri tigana hau hangi itoi ne tini mwena uria ri no uria waragia muthiire ndikiui tandu gikoragwo iki ugithikore ni gikoragwo guku ndui wethi na waku tigarira ngwitaga ri ni hana kagogo ngo hana kahuru ngoragwo guothe na ni kurethia ndie hithaga kaigwa ni ndihithaga ndui ni tondu nwekira nganja hari ni acha ndinekira nganja karibu sana cyo mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ndona nginya andeheire nginya nyamwanga cigi guku cia CDF na K ningi gakinyita ogeni muthuriti Professor Peter Kagwanja karibu sana asante sana ngoda kuongerera muthuri muthuriti ni hau ukanarega miaka yaku
yakinya ne yakinya wadia kamenya S62 oyo riu tutire kunene nake niguo ndamenya uyu ndamwe gitio ni ndo tukiririkana uhuru kwinyihia nyihia no ni uhuthu hi ndui aya ni mandikaga kibandi ukongerera miaka nigetha wone wira na wikie kura kuguo ngwiciria tondu wikie kura kwari bata muno in the 70s yes no ndarikia kumenya professor matigawe ujoi ndarikia kumenya ona thu ciakwa ikoragwo guku nyariri riu no igua ungiaga riu nginya miaka kwaja ni Kamau akang'ethe ataugire na 60 ungora Kamau kuo ni mundu oretheria yake ni mundu wa 60 ti 60 kiara kiu ni kia family okay good no ya kagwa ja ukirora ri no kuria andu ta Kamau ri njira go mihiriga yao ri kuri handu marinkanetaga wakija handu riu wakora mundu agakorwo wi mwiri ĩndĩ karibu sana bro ni no ngeithi ndĩrarĩo ngũrehere ni mũthuri ũgwĩtwo Duati ũrĩa Kangarĩ mamwĩtaga Shata aratũhostĩte wega mũno kũrĩa Kangarĩ agatũtwara kanitha wa Kĩangũrwe hau nĩho athomaga tũragĩteithĩrĩria harĩa tũkũhota kanitha-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kũrarĩ athuri kũu gwĩtwo Ambrose na atumia bata mũno kinya ũmwe arutĩte ĩka yake ng'ima akahe kanitha mũgũnda wake akaruta akahe kanitha rĩu ũguo gatũra Murang'a ĩni na nĩ Murang'a can you imagine Murang'a you know ũguo nĩ kwenda Ngai nĩngugĩtio kũria ka ndĩritũ nĩ kĩrĩa gĩa kũganga nĩ mũrata wa Ngai rĩu ũcio nĩwe mũrata wa Ngai okay rĩu nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Shata mararĩ na mũthuri ũgwĩtwo wa Grace nĩwe chair wa Murang'a Council of Elders kĩama na Kikuyu Council of Elders kũrĩ twanyitanire nĩ ũndũ wa kũnyihia haro na kũrehe maendeleo tũgagĩcoka mũthuri ũgwĩtwo wa Kahiga arutaga State House communication na ari Njirũ athuri acio nake rĩu akĩritaĩte kũu na akoragwo arĩ convener wa kĩama na Kikuyu Council marakĩrĩ aingĩ harĩ mũthuri ũgwĩtwo chairman nĩwe chairman wa Unitas nake ararĩ o kũu na nĩ araheirwo gaturwa national level nĩ ũndũ wa progress yake na kũrĩa macinani ndũgecirie wĩna kũrĩa macinani ndũrarecognize na gũkũ igũrũ gatogo koima ka white smoke ta kau ka pop no nginya wambate rĩu andũ acio nĩ magĩkũgeithirie maranjĩra ndikariganĩrwo na maranjĩra nĩ magũthikagĩrĩria mũno ta rĩu wakorwo nĩ megũtua thara rũhiũ rwĩthĩ rĩu nĩ mathikĩrĩirie seriously thank you nĩ tũcokagia ngatho mũno na tũtioyaga ũndũ ũcio for granted atĩ mũndũ ta hena mũndũ wangorire anjĩra we nĩ wanjereria ndoima haha angora handũ anjĩra atĩ we nĩwe wanjereria no nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa kũnjereria nĩ na by the way no igũra maramĩta I was shocked mheshimiwa Kimani maranjĩrire nĩ tũgũthikagĩrĩria nĩ ta kwĩrorera university ni original ndio marari horo wa University of Nairobi ndio gĩthomithia university bakoragwo wa tondu eno akĩrĩ university kaida ndirahengesha nĩirwo hau ketĩkanĩria ranjire tũkuonaga university university ya Inoro Kĩmũrĩ no ndenda kũmenya rĩrĩ na no ũgĩcoka hiũ njĩre thutha-inĩ ndaiguire kĩama mwerwo Kamanda rĩ nĩwe mũnene wanyu Murang'a no in the country kĩama mũnene wanyu nĩ Kamanda nĩguo ndĩraiguire handũ aheo authority gwenda gwĩka ũguo ciro ũcio ndigĩra Michael Njenga na tondũ nĩacokire rĩ nĩ acokire na ndĩronire ahũrire mbica ndaiguaga wega no rĩu nĩraigua wega egũkũ tũrahĩtie nake mũthenya wa ira that's good tũkũmũhoera tondũ egũkũ rĩ mũnjĩtĩkĩrie tu cia kĩama na ũndũire nĩ arĩ kĩrĩa kĩu Friday tondũ nĩ arikĩire mũno rĩ nĩ akameta tondũ niĩ ndahota hihi kũng'ong'oka ndũkĩ we ndũkinyĩte ũthuri kwa gũtuĩka kĩrĩa the only thing ingĩenda kwĩra athuri acio no kaũndũ oro kamwe nĩ atĩ ndeto icio itigatuĩke no kahiũ na mwaki nĩma ingĩekĩrĩra mũgeta ndagĩtarĩ kamera ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre negucia na Kenya nyinyi maraikara na ũhoro wĩgiĩ anake na andũ matige kũrũgio ta rĩu gũtikahanyũkio atĩ mũndũ atĩ akahorie na ndarĩmbĩte kũrĩkania na thĩ na maũndũ marutaga rĩrĩ
mbũri ithatũ no hahe no tofauti harĩ horo wa kĩama na harĩ athuri a kĩama arĩa marutaga igongona. You know there are two different things. Na andũ matangĩmenya different things. Nocio ũnjĩtĩkĩrie tondũ no tondũ nĩ ũkwambĩrĩirie nĩ akũrĩtie kĩũria no kũrĩ mũndũ wĩna kũrĩa kĩandarĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ nĩ kwĩyetha tũreyetha ta Gĩkũyũ na kwĩyetha nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũringithanĩtio na kabira iria ingĩ ciothe rĩ ithuĩ nĩ tworĩte mũno culture tukora tukoya maundu ma muthungu nginya wako ni kuri ugate ati nwe thambaga moko ri mbaru ugatuika nginya ithagu ria nguku uraria na homa na gicikora rwa me andu nduri kindu ngiria ithagu ria nguku tondu guo thungu ureka atia uroiga turakinyite hau no ni twitie no ngwici uria waihura rauga ri njenga okari ri gwenda ndina interest na batho ngumwira njui to ngi atwirorera ri na tukiona my brother haha ona atwirorera ri eke tu munjitikirie ni ndi maundu fundamental ngoragwo na nganja namo harĩ mĩkĩre ya maũndũ macio well ideological mamwe ona ndũ gũka wĩ mwena witũ mũndũ ũrĩa mwega ũkora ndĩro icio rĩ nĩ Maina Njenga pole sana Maina Michael Njenga nĩ twakũhoera na mwathani agũtĩte tũkomicĩte mũno na mũgethe thenge na mũgethe ya thubu ndĩngĩaga kĩwe ya thubu yakĩaga na kĩndũ kĩngĩ Njenga ũngĩkorwo ũrahũthĩra aca tuga kindu kingi ona kone miti ya gutherukia we ni urathire the devil is in the details riu ri hena gatheti ino no amiona muthenya wa muthi ndona ndeithie Kamau to nyonire no guthoma athomire no tondu ino na university ri ndire guteithia Kamau ni atia kugaga muthuri wetagwo NIS kana NIS director muthuri wetagwo Nuruddin Haji nyarae bunge mwenya wairo na racora bũrũri witũ ũrĩa wĩna mĩkoro ũrĩa bũrũri witũ wĩna wĩ mũrigicĩrie professor tanyita ngathĩti tondũ rĩu koragwo thĩinĩ wa Africa Policy Science maraugaga horo ĩgiĩ rĩrĩ mbeca iria National Intelligence Service maraheo rĩ matingĩhota kũgitĩra bũrũri ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire gucha nimereka gukanjirwo kurengerwo budget no ndo itumi itiganete ni kuga atia threat ino ri kwa twika ati mabũrũri maria turigainie matitwendete na threat ati iraga kuma o bũrũri oro umwe tu bũrũri wa Tanzania itondo na university tandora kirathi kukiuga atiriri no tukuiguika ehe ni turathie Haiti na no wega tukaiguika ningi ni turageria kuramata thayo bũrũri wa kũrĩa DRC Congo nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe mũthuri ti Uhuru Kenyatta arĩ ku nĩ ithuĩ agreement ciĩgiĩ thayo wa Sudan hĩndĩ ya kĩbaki ciĩkĩirwo gũkũ nĩ kũririkana ndiũĩ kana nĩ mwahũ ũmwe wa Sudan ya rũgongo mararĩ gũka ICC magĩthondeka thirikari ta tũcorere na tondũ university ĩrĩ nĩma twĩna threat thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya onake guongerere andũ arĩa ona gũkũ marendia na tũnyamũ rĩ tutome kĩbũyũ kĩnene rĩ na madawa I think they are Burundians othe nĩ Burundians yes na no marĩ manyũmba maingĩ gũkũ airĩtu ao ta house helps na kwatuĩka atĩ no ningĩ maratwenja ndio kuria wenjagirwo na hukona ona inyuthi okingire ona mareka muno ona hari uranyendeirie kindu na kairatu wathi handu kwenjuo ri ukaigua mundu ucio ri ona githwari ndararia aria kiogomanu taje twakinyira haha ri prof ikatwambe tugia atiriri haria ithuĩ twaigirwo nĩ Ngai na nĩ nyendaga gũkũririkania ndĩri tuika ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩgĩtwarĩ nawe ati ni ndahaicire ndege London ndathiaga South Africa Johannesburg na tondu ndaikaraga South Africa hĩndĩ ĩyo rĩ tũgĩikarania na mũthũngũ haha hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kĩũngano kĩrĩa ndarutaga wĩra nakĩo ndathia business wega taina thĩna tũgĩikarĩte na gĩtonga handũ harĩkũ no ndaranjarĩria tondu areciria ndĩ mũndũ mũiro wa South Africa
twathianga ngĩruta ibuku rĩandĩkĩtwo rĩtagwo Hope and Despair, rĩaragia ũhoro wa hĩndĩ ya Kĩbakĩ, nĩrĩo ndĩrathoma. Ona ibuku rĩrĩa ndĩrathoma akĩnjũria where are you from? Ngĩmuonia, ngĩmwĩra I'm from Kenya. Already agĩthera akĩmenya ndirĩ mũndũ mũirũ wa South Africa. Nĩ ũndũ ũcio rĩu tũkĩambia kwaria, na nĩ mũndũ mwaria mũno. Akĩnjĩra niĩ ndutaga wĩra wa gũthondeka meri, my family ĩrĩpeaga meri kũrĩa Cape Town, na tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio for a long while. Ona ngũkĩte business gũkũ London nĩ ũndũ wa meri cigana ũna ciondetwo. No, I am very fond of Kenya. Ngĩmũria nĩkĩ wendeire Kenya? Akĩnjĩra, let me tell you, kengwĩre, angĩkorwo harĩ bũrũri ũngĩ Ngai ombire ta Kenya, he kept it for himself. Nĩwe weigĩire, ndatũheire. Ũhoro ũcio nĩ wahutirie mũno na njĩra nene. Acokera statement ĩyo Atĩ nyambĩrĩrie na Gĩthũngũ, if there is any other country that God created like Kenya, he kept it for himself. Angĩkorwo harĩ bũrũri ũngĩ Ngai ombĩte ta Kenya, nĩwe weigĩire, na nĩ mũndũ aheire, haũtirĩ mũndũ ikaraga kũu. Mũndũ ũcio angĩnjĩra aciarirwo gũkũ, na nĩaiguaga arĩ pained atĩ aciari ake nĩmetĩkĩrie kuma gũkũ, tondũ nĩ angĩendire gũikara bũrũri ũrĩkũ ũcio. So it is my country of birth. No ithuĩ twĩ gũkũ rĩ, nĩ tũthakaga na bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Ũguo by the virtue of that, kaũndũ kau ndakwĩra, nĩ waigua Pope agĩtuĩka Pope araumĩte gũkũ. Ĩĩ tiguo. Nĩgetha atuĩke Pope araumĩte gũkũ, ndarĩ bũrũri ũngĩ acerete tiga Kenya, nĩgetha agatuĩke Pope. Queen Elizabeth nĩgetha agatuĩke Queen oimĩte kũ? Gũkũ. Auheirwo Kenya. Tiguhĩrwo. Okĩte gũkenerio Kenya. Thutha wa kĩhiko. Thutha wa kĩhiko. Na magatiga ciana magatigĩra nyina. Oka gũkũ. Ndĩrakwĩra ũhoro wa Queen Elizabeth ũrĩa mũtigaire, ũrĩa twetaga mũka mũgeni. Na tiwe mwene bũrũri ũyũ wa Queen Elizabeth oima ĩtihada treetops. Ahika okire harĩa Nyĩrĩ treetops. Hau nĩho akenagĩrio nĩ kĩmwana gĩake. Kiumĩte Faranja ka kiumĩte kũ? Kiumĩte Greece. Greece ya. Kiumĩte Greece. Rĩu kĩmwana gĩkĩ gĩake Greece kĩraihu mũno. Kiuma gũkũ. Mũriũ son ya Charles ĩrĩa rĩu gũtuĩka King William. Gacũkũrũ rĩu gake. Gacũkũrũ gake. Na koimĩte kũ? And you can count. Obama. President ũrĩa ũĩkaine mũno America wĩtagwo Roosevelt okire gũkũ gũcera game nĩgetha gatuĩke kĩ president. Bũrũri ũyũ nĩ wa kĩrathimo na njĩra nene. Na Obama mũthenya ũngĩ. Na Obama nake, Obama ithe oima gũkũ athiĩ ahura mbeũ acoka kĩmwana kĩauga niĩ akorwo njiarĩtwo Kenya nĩkuo gũcoka. Na hĩndĩ ĩyo nyina ahikĩtio kĩ Indonesia. Nyina nĩ mũhiku. Ũbathe ta njĩra atĩrĩrĩ. Prime Minister ũyũ ũracokire kuma wĩra Ngeretha rĩ, ndaciarirwo Kenya. Ici aciarirwo haha Parklands. Ona nginya minister wake wa immigration nake athomeirio haha Parkland visa ũcio othe haha. No, nĩ wa Marawi no wathomithagia ngana haha South B college ya Hunjia. Othe nginya Obote athomithĩtio haha, ona maikarĩtio haha Eastlands. Obote. M7 nake atũraga haha Mountain View. Atũra Mountain View. Rĩu ũmũthĩ ona Kagame kaikanĩtie kũgĩtia haha South B. Ni. Wacoka ume King Kĩgeri ũrĩa warutirwo Rwanda nĩgetha ehere atũrĩte gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Kabaka Mutembi wa Uganda hara Buganda atũire haha university we nginya tondũ akĩrĩ mwanake mũnini nĩ ekwenda gũikara hakuhĩ na andũ a university na kũrĩ na andũ aingĩ kuwa nginya airĩtu athaka atũire handũ harĩkũ. Na njĩra nguhĩ Kenya position itũ nĩ strategic. Nĩ ndutaga wĩra na andũ megũtwo Chinese na njĩra nene mũno from a knowledge perspective. Na hĩndĩ tũraruta wĩra nao nĩ ngeragia gwĩciria kĩrĩa kĩratũmire macagũre Kenya atĩ nĩyo entry point yao gũkũ. Makĩambĩrĩria nyamũ ĩtagwo Belt and Road Initiative ina $1 trillion tũtirĩ ũhoro wa million $1 trillion itakĩrĩte itanyihĩire ithatũ 3 point something $1 trillion
magathondeka ati ni meguthondeka reri na ni meguthondeka njira ya maĩ-inĩ na uria wothe mekũhota macagũrire Port of Mombasa niyo entry point yao to the heart of Africa. Nikio na SGR rĩu ĩgĩnwo gĩũka ithuĩ gũkũ tuga SGR ndĩratũthende ti ithuĩ tũrareherwo nĩ ũrĩa Ngai atũmbire harĩa tũigire hatuhete advantage tutangĩresist harĩa harĩ na thĩna na maũndũ ta macio mega rĩ no hokaga abatari ũmũthĩ ona Haji no gũcia ndikorea nĩ oigire ũguo nĩ ithuĩ the leading nation in the trafficking in organs mahũri mani kidneys andũ maragathimwo gũkũ nja gũkũ rĩu gũkũ no kuo bũrũri ũngĩikara gũkũ mũcemanio wa biacara ũrĩa ũrenda ihũri rĩa ini rĩa mĩaka igana tondũ marĩa ndĩ namo nĩ makuma mĩaka 18 na nginya 27 gũkũ you know mwemethĩini a serious business talk nĩ ũndũ wa kĩ tondũ we are approximate to the Middle East na Middle East nĩ marĩ serious problem ya sugar kuma tene ũrari horo igi organ harvesting ũrari horo organ harvest trafficking si harvestirwo tene so what are you saying yes si harvestagwo kairetu gakaheo date gakatwarwo mukawa gakarutwo tene karakuire kararingĩka gatirĩ na thĩna tondũ ndagĩtarĩ okire na akaruta higo cierĩ gacokaga gakate gatuĩka ũguo iguĩte tu disappearance tũire tũrora andũ ciothe gũkũ kũretwo Shakahora tukatindi ũkĩhenio nĩ andũ let Haji another tell us the truth Shakahora nĩ ciana ikarutwo kũrĩa ciarutagwo tondũ gũtirĩ mũndũ mũkũrũ waiguire kwĩte hau Shakahora oheo figures cia andũ arĩa matuĩkire metwarire matu-inĩ kuma Shakahora nĩ ciana cia kuma 18 years ciambatĩte na rũgongo nginya 25 igacoka ikahũtithio tondũ wahũtithia mũndũ organs ciothe ituĩkaga pure gũtirĩ ona akora na germs ciothe igathira starvation no one of the devices here nĩgetha ikorwo ku purify mwĩrĩ tũkoragwo na ithira mathiaga kĩrĩa fasting purpose ya fasting nĩ gũtheria organs ũguo mĩkĩ ũkuona andũ a Shakahora mekũhũtithio nĩgetha organs ikĩharvestwo cikorwo ciĩ njega. I am putting this on a public media and I'm doing this for the 50th time na ndirĩ mũndũ ũkĩte aka challenge that what I'm saying is wrong tondũ nĩ ngũkũhe nginya statistics cia the volume of trade in Middle East. Eritreans ciao itira harvestirwo gũkũ mĩkawa ira harvestirwo Sinai Peninsula magĩthiĩ mathi gwetha mawĩra Europe rĩu kũu kwĩ mĩkora ĩkoragwo ĩkĩrĩte hood agakũnyita ndakũruta ciere kũruta ĩno higo agacoka ukiuma Egypt na higo igĩrĩ na higo ĩmwe rĩu ndĩrakwĩra what am I trying to do tondũ ndĩrakũhe in a dramatic way nĩgetha understand wega witũ noguo mũtino witũ tondũ tũrigicĩirio nĩ mabũrũri marĩ na mathĩna maingĩ mũno. South Sudan mena civil war, Congo mena civil war, Somalia mena civil war. Kwanza wega igakira civil war igoka criminality nĩ wa Al-Shabaab, but they are still in civil war. Ona mũtukigana nĩ mamufĩte ũguo bũrũri ũrĩa tũriganĩtie naguo ũtarĩ na civil war no Tanzania. Uganda na wega tuĩka conduit ya mĩkora ĩrĩa mana kũrĩa kũngĩ. Okay. Tugacoka tugakorwo twĩna thĩna na boundaries ya kũrĩa South Sudan harĩa Enemy Triangle. Twĩna thĩna na Ethiopia nĩ ũndũ border itũ na Ethiopia nĩ community imwe na itũraga cianaga ng'ombe na tondũ nĩ magĩire arms nginya hihi itarĩ na jeshi imwe bara yao is not the normal raiding tondũ ĩrahũthĩra very very sophisticated arms kĩndũ hihi matarĩ no choppers kana gunship. Uguo Haji akiuga tũrigĩrĩirio nĩ mathĩna maya he is making a point nĩ tũkwenda budget ya kwĩ protect no ori Haji na Ruto na acio angĩ nĩo matũmecete tondũ we are not a hard power nation tũtikoretwo tũrĩ andũ a ngundi tũkoretwo a rũrĩmĩ rwega rwa kwarĩria andũ na kũiguithania andũ. This is what we are good at. Thĩndũ wa gweta oiga Museveni makĩrwo na Tito Okero mokire gũkũ andũ arĩa angĩ Sudan mambĩrĩria kũrũa mokire gũkũ aya mũhuro mambĩrĩria kũrũa mokire gũkũ Shumari ona matũmenete
hindi ya meciria ni mekware mokire bagathi tukimagikara tukimuka wa 680 maikarage ku no no muthi jeshi itu dafu tika kiria United Nations peacekeeping gutiri handu tatare either as technical people or peacekeepers Haiti no turarugire na njira itari njega na no guko tungirio kuo but technical advisors no tigutwa jeshi thigari citu tondu ithuĩ tutitwaraga thigari ni tugayanite bana Kimani ni akoretwo bunge ukamenya bũrũri witũ ũrĩa ũgayanĩtio we have home affairs na foreign affairs jeshi ni ya foreign affairs thigari ni cia home affairs when you take the police out no mathire ta technical kana metio ni UN ma support a peacekeeping ya jeshi eto no mekwenda police services Dudo cio uri ahadi aroiga ni atiriri mbeca ciongerwo cia NIS na that is justified ni undu wake tondu NIS no wege kona soft power ya kumenya no wego support in peacekeeping budget yo no magikorwo nayo ni undu wake tondu ithuĩ as a nation mabũrũri maria metagwo regional powers kana anchor states ithuĩ no tutari agency ya kũbandi maũndũ marĩkũ maũndũ macio tondu British FID waigua United States mari na ino rahuragwo ni Trump egwetwo USAID bũrũri tũnini mũno twa Europe tũnini gũkĩra Kenya ta Denmark so Denmark ikoragwo na milioni 5 so we are almost 10 times larger than them in terms of people mari danida acio angĩ makarwo Norwegian agency no ithuĩ tũtirĩ Kenya Aid na Kenya Aid niwe ngira tuteithia maundu mariku ma ku make peace na go support groups iria ka peace nikubate guthondeka thayu mabũrũri marĩa maturigicĩirie ni ta South Africa mena agency yao no gakinya ukite ku ndo M23 riu M23 ndingirokire igenete tari Kenya yoka ingirarehirwo ni kambano kiriku na tondu kiruta wira muno cruise na intelligence ona gutiri mundu gikamenya to solve problem ya Sudan as it is to me solve yura tukwenda no ria gusafa wa national interest tondu ithu twi bũrũri wina interest what desired outcome iria desired outcome kuri ithu to solve without necessarily being detected gutari mundu ratuona riu na njira nguhi ni urengia ni akiriri gitiri handa to icio tumenye ithuĩ ni undu uria tuhana mutu wina matunda tutigia guikirio mahiga okay na gutiri mundu ngithura gukorwo rungu witu tondu twina kiru na kiria kigiothe kwendekana naho hau no andu matunganagira ega noru rungu wa mutu ucio na nikio kuona andu ayo othe marwaga mokaga guku finally marioka kundu kuri na ciana cia githomagira na ciana ciao ciothe ci mathukuru mariku gutiri minister wa Shumari Joey ciana ciake itarathomera ku guku wako itarathomera guku irathomera America. Those are the two countries. Okay, thank you. Ule no igwa muthuri yo uwa ni university kwena kiugo ukuongerera kana gutwara kwa Rift Valley. Well, no nyongerere ugo professor uga ni undu wa riri ni very important bũrũri witũ gukorwo tugiciria maundu maya ajiara uga no tutika gukorwo no siasa na thu tuthirukirie ciothe na ithi no siasa internal cia tundu tunini peti uhoro wa ciama uhoro wa region uhoro wa ukabira ni twagire muno ku focus on the border nigetha twikora tureka ri bũrũri ni twamenya ati we are secure surrounding us maundu mothe ni mega no riu ri hari undu wa magegania uku okay changes no njega tandu riu ri gutire mundu ona ndigwiciria no ikanyotu no no ndigwiciria no ikanyotu no maundu mamwe ri ni maundu magirie gukorwo me internal thirikari imwe very serious special branch yes ndungiamuonire ndungiamenyire ona umire andu matekumenya aria mari kweyangi mokaga mageka ate shwari ari uriku show shwari wa horo wa police wa security show okay ari horo wa security muthungu muthungu ari horo wa security no horo uyu ri ni horo very important na I think also ni wega uguo raumirire but also it's risky for us it's also risky kumenya na kwara athite bunge yes ku justify budget yake no ku justify but you see ndoga becha iria muraheri tijika ntonguciria
Nakoragwo na camera. Yes. There is a camera in Parliament. Yes. Karuta evidence imwe, but it doesn't get to the public. To the public. Ugu nigo ndageria kuga atiriri. It is not bad no he mundu ngira present horo ucio ta minister kana somebody else. Tadu riu kwihara upio na kuonania upio ri. Ni wega na no risk. Na riu na wacio meja nao ni mamenya. Ni maramurikwo. Na ni magwetwo hana ni magwetwo. Ni mekirwo hinya. Ni mekirwo hinya mamenya atiri. Bũrũri uri ari. Ni turoneka. Ni turonekana. You get it? So ni njega na also is risk in one way or the other. No ndĩrame support kũringana na professor uga no red me na nĩ nĩ tukwenda tandũ tutũraga siasa ici professor siasa loko na tu budget loko tandũ na tungĩtiga gwaka bara na kĩna tũsecure bũrũri witũ rĩ I think it's also better for that kogu is so risk na nĩ njui the information of these people they should be everywhere onataka uko gwaku no wagire ukorwo kuri karia kungi nigetha riria nayo ratwendia tukamenya haha uratutwara na mwena uriku notike kundora uguo na waturia kiure tukamenya ka kiu ni giaku kana ndoe ukoretwo mundu ina hathara muno hari muturire-ini waku acha ni oro hama ndore we ndionaga hinya waku ni munene muno hota witweta na professor kwa uragota no kindroga na maitho matarete niyo yakore koragwo gutuiria to ni university ndirarega no just by the way no tumirwo utwite haha na professor no utumitwo utu interview maundu maria marenda kumenyekana maikarite atia nimekwendekana riri nimekwendekana actually that budget nigetha makorwo everywhere uria kurathi riu tondu kurigana na professor ugauga ri no guo nake hajira ugire ri if these people is true ugo professor uga and I agree with him they are here ciana ciaona kina karagaca na kina no guo tukwenda intelligent aingi makorwo macukuru-ini makorwo meko guothe cai-ini tandũ rĩu nĩwathi ũgakora andũ ndĩrakorire handũ ndikwenda kũgwetania no nĩ andũ acio akuma na kuja handũ matindaga no karata handũ hakuhĩ ta 20 no karata marathaka orari njĩrĩga kũũria mũndũ atĩrĩrĩ itanjĩra atĩrĩ nĩ ũrĩ kĩbandĩ akĩnjĩra cai nĩ njĩtĩrĩire tondũ ndĩrenda gũthianga Norway yes mũndũ ũcio rĩ ni akwenja ni ararara professor na ndwari ange ai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ni akomborete oro gũkũ no menye Samson ri ni kwenjwenjirwo nitukwenjwenjirwo aikaririo ciero igũrũ akĩhũrwo kanyũi koguo ngũragwetanga kĩnyũthire na kĩrĩ is also very dangerous mũndũ wakũhambata mwĩrĩ rĩ ndwe mũndũ ũcio ĩyo nĩ intimacy ũcio ti mũndũ atĩ na rĩu ningĩ ugo professor uga rĩ I add something andũ acio professor moka gũkũ rĩ marauma nja rĩ tondũ mekwao matingĩhota gũthiĩ nja rĩ mabũrũri ma nja rĩ entry yao marokĩra gũkũ makahakana ũguo tondũ nĩ so corrupt bũrũri witũ makoya ibandĩ makoya passport makahamba chwa rĩu rĩ no megũtũthũkĩria bũrũri witũ ningĩ mauma nja na kĩ tondũ ona mathiĩ na kũrĩa rĩ marathiĩ ta arĩa Kenya eni tondu mokire mathi kuria ikamba-ini I had that story someplace athi atuika adopted ni mutumia aheo kibandi tondu ni wa muciĩ ũrĩkũ ona nĩ waiguire gavana rĩrĩ ndikana wa Tana River ndikana waiguire ũhoro ũcio professor akiuga atĩ andũ marauma na gũkũ Somalia magathiĩ Tana River na kwa ũingĩ mũno nginya magakinya kũheo cibũ no waiguire ũhoro ũcio makaheo cibũ ũtarĩ wa gũkũ makaheo cibũ it's a big threat na nĩyo hihagia it's a big threat how do the people come from outside manyitane na macoka maheo cibũ wao ĩyo githĩ ti entry rĩu ya kwĩka atĩa nĩ agũkũ rĩu it's so dangerous na no ĩkĩmbugĩte igathio nĩ mũgũkũ kwake ona mathiĩ nja noguo kana ona mangĩthiĩ magere ngero mabũrũri marĩa mangĩ na kĩorona na ngwĩciria professor nĩnjũkũrĩ ona mũthenya onakwo nĩngũkĩenda atwarie maũndũ mangĩ handũ maranakario mũno nĩ Trump no ngwĩciria ona kwĩna kaũndũ kamwe kwa mũthenya nĩrekire immigrants arĩa me America na nĩ mehithĩte mĩcara yao nĩrarũgamirio
Trump aroiga ndekwenda ageni ataramenya nĩ tondũ wa ũhoro wĩngĩ. Rĩu Professor tanjĩra atĩrĩrĩ, na mwagithio Njenga nĩakena mũno. Yes. No acoka uga tondũ maita maingĩ ciranĩro ciaku nĩ ciraũkindĩrwo rĩ atĩ twarĩkania rĩ uge ngoima tũgatwara rĩ. No, okay. Tũkĩrera Professor tondũ wa kũrũgamĩrĩra ũthuri handũ-inĩ tondũ nĩ ndambĩrĩria idea ĩyo nĩguo Njenga njĩra. Ndũngĩkĩoya keki no tuĩke no kũmenya at the same time. Tanjĩra atĩrĩrĩ Professor ũngĩcoka indo twakiuga nĩ university kũndũ gũkũ ndĩaria Kamau atĩrĩrĩ rĩu mĩaka ĩrĩa twakinya no twĩkĩrĩrie ũtuĩria no twaheana ndiro na ng'ano ciana gũkũ nĩ tũgũrĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ mũno. Ũngĩrora kĩama gĩkĩ gĩa CCM ĩtũgerie nĩguo tũcoke twĩkĩrie rĩu siasa iria twerekeire tũkwatuĩka atĩ siasa iria tũrathiĩ cia 2027 rĩ tiho hici mwena cio cia marori igũrũ ndũmĩra karaini. Ũngĩrora Tanzania rĩ nĩ heagwo mũno maũndũ macio nĩ Njenga rĩmwe nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba 10. Yes. Na nĩkĩo twaigua Haji akiuga atĩrĩrĩ threat itũ ndĩrauma kũndũ kũrĩkũ atĩ tondũ wacera itũra o rĩothe rĩ no nginya uge thĩinĩ wa that cell ya nyũmba no nginya uge wĩyo ũraikara ihinda rĩigana atĩa ũrokire gwĩka atĩ no gathire. Exactly. Kĩama gĩa CCM gĩthuranaga nginya nyũmba 10. Yes. Yes. Nĩ ũguo? Koguo nĩ ta mĩena ĩrĩ mwena wa thirikari na mwena wa kĩama ciothe igakorwo ciĩ kũrĩa. Na kũiguaga Kenya magĩthiĩ makauga atĩ mararorwo ũru. Yes. Tondũ kũrĩ ngĩ maita maingĩ ũkwenda gũthiĩ gwĩka ũrĩa mataikaraga. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ Professor, tukĩhũra siasa ici tũrahũra andũ mareĩkĩrĩra gũkũ rĩ that's a factor. Kana tiguo? Kĩrĩa tukaga kĩrĩa bũrũri rĩ na nĩ hano twateire mbaũ tene nginya tũgacoka hau tondũ ũndũ ũngĩtũra ũthiaga na mũtwe no specialize gũthiĩ na mũtwe no nginya mũthenya ũmwe ũgacoka harĩa wombĩtwo nĩ Ngai ũthiaga na magũrũ. Never mind how specialist you are na gũthiĩ na mũtwe kana na mũndũ kwa ndũngĩthiĩ na kĩongo tũoete magũrũ igũrũ oe magũrũ igũrũ no tuĩke specialist na tũkoya gĩtĩo nginya tuĩke ũingĩre Guinness Book of Record atĩ mũndũ ũrĩa wathire kilomita nyingĩ mũno na mũtwe. No twĩkĩte ũguo no nginya ũgathiĩ na magũrũ tondũ ũrĩa gwagĩrĩirwo gũikara nĩguo gwagĩrĩirwo gũikara. Science nayo noguo. Science na history na science irakwĩra atĩ na history irakwĩra atĩ science atĩ bũrũri wakagwo nĩ kĩama tondũ kĩama nokĩo kĩnyitithanagia andũ for a long time tondũ thirikari ingĩraga mĩaka igana 5 na within 5 years no nginya ume kũringana kĩwatho. Yes. Na kĩama nikio gitonyagia andu different offices iria ikiritetwo niki rĩu Tanzanians, South Africans, Chinese na Indians na Americans they follow that principle to the letter. Gutire mundu tonyaga handu atoimite kiama na tondu nginya ona thĩinĩ wa thirikari nginya rĩu thirikari no nginya ũkorwo associated na kiama na wĩ mũthomi tani ndingĩkorwo ngĩserve government ya Republican ndingĩkorwo ndirĩ scholar wa Republicans. Tondũ onagata kũrĩa Tanzania regional commissioner yes ukaigua niwe wale aga mkuu wa mkoa kiama kĩa CCM. Yes. Ukaigua atĩ kana kata fulani. Yes, rĩu rĩ tũkoiga atĩrĩrĩ ũngĩnyita principle yote KANU yajenga nchi ucio ti ũrimũ warĩ hau that KANU makes the nation. That was the principle. No tondũ twagĩteire maĩ na kana bath water na kana tũgĩteanĩria hamwe rĩu tũtiahotire ku distill the principles. Ũmũthĩ ciama citũ ikoragwo special purpose vehicles. Tũgachagua ratwĩra tweterere kĩama gĩake nĩ ara announce ũkagĩa na kĩmundi kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩrorega thenema getagwo high noon tondũ kũrĩ mũndũ ũgũkua high noon you know ati mundu arakire gutuhatithia you know ta gya kibadi kiretwo future riu ri the problem dipati tondu gutiri mugikuyu wikanyamu gake utari kiama giake tondu kiama ni kagui gaku kaihita na ndungikorwo nduri ngui nduheagwo nyama no uheirwo ni uria wina kagui aheo akugaire. This is the truth of the matter. Andu hĩndĩ twahĩtaga uguo ciama ti
tikano ile yajengaga nchi. Yes. Kiama ti CCM iyo ya Tanzania which is building and building Yes. and surviving the nation. Kiama ti Communist Party of China which is transforming a poor country, that world country, into a superpower. Kiuna kiama. That's the party that did that. No gido No fundamental. Ogeni no gira kiugo gya Gikuyu. Ya kiama. Na miracle. Na good performance. Ikoragwo ihuthagira kiugo giki kiama. It's the same word. Tondu nio kiama gioteti. Kiama gioteti. Kiama. Gainira ningire kiama. It is ate kiune kiama kia Ngai. Kiune kiama kia Ngai. Those are good deeds. Kiama ndugithaka nakio. Guko turereanirio guturereaniria. Tondu uramenya UDA ni ya Ruto na nyumba yake. Jubilee ni ya Uhuru wa Kenyatta na nyumba yake. Future Party ni ya Ngũnjiri na nyumba yake. Na nyumba yake. Riu kiria Gachagua gwaka ni yake na nyumba yake. Yakwa ni ndareka professor. No tukwari hamweke. No tukuhoka mweke. Nukuhoka mweke. Onacio ngino mekurega. Onacio bandu haya mwera kundonyia na ihura. Uyu kakanyira ajira gatiri ni ngakunominate we. Ida nominate akiri kiama giake. Taigwe tuthie. Riu no ithuothe ni tuwe wega atiriri. Onacio riu othe ndiragweta. Ati kiama ti giaku. Yes. Tondu kiama is constitutionally constituted. Yes. Kira twikaga ri tondu wina hinya na wina indori ukagarura maundu makahanora megwe katia mekwenda kuhana na njira nguhi ngoiga atiriri Tanzania kiria giratume twike stable ikaga maundu macio Nurdin Haji aragweta na igatuika ti threat kuri ithui ni undu they have put their house in order. Guku thina uria twinaguo we have not put our house in order. Okay. That's the point. Tukurikagia na kuga atiriri koguo wina andu undocumented. Wina andu documented. Na o kigo horo wigi ciama iria murauga hori ni kuga hihi ni githurano ge gukorwo kina muga gita gukorwo kiri ta ithurano iria ciothe twaneka ta gukorwo kina other factors na njukuna muthenya turetha mweke ucio wa kunyihia hwai kuga hihi tugaikia mbogo kuga atire hena mundu uranyenja na ndiwe no ri ni kuga atia hari maundu matiganite no riri ndona wena kiama giki giaku teke ngurie Kimani nywe president ni acera Rift Valley ndigwite well digwite no kuja koguo maybe ukoragwo kiri mutongoria wa Rift Valley do wena linki muno ni iko professor ugiria atiriri we must be careful sometimes because of you. Tadu no wana no amenya horo wa thirikari muno thiini atiriri ni itoi atiriri nagacoka kuhingisha meciria haha tondu arakuria president aracera Rift Valley na micii yake yothe ria tu Rift Valley kwa mundu acera gwake no mego kundi kuko na newsroom nuguo newsroom ni riri ni tuikagirio kire no na ndiuma hau kwenda gukuria atiriri Kimani ndirito muno mwegeshe kiama giki giaku ri batho ni wataka president nyambe go correct riri kiama giki ti giakwa kiama giki ri ni kiandu ucio ne kagwa jokugete kugu na tone ni chairman ni ndikugete oguo ni kugo ne kiandu oro akuruga ni uwi muno na kuigirira ri angi no ndauga atiriri kiama giki ri ti giakwa kiama giki ri ni ndio haha gukorwo ndi muthuri na ikiona future party na no aiguire ginya secretary general wakwa ni wa miaka 29 the youth so it's just like now goko nyamu eno yothe ri ni ya macharia but he has given you to benefit on it and to work on it. It's just the same with the party. You got to have opportunity mukahe opportunity no riu ri heki uria oria kagwaja na kagwaja acho na nikio ndi ndora ni riu njurie kagwaja na akiandeithie oro wa kugo horo wa kiamari ni very important nikio kano yathire miaka ile yathire ni gukorwo ina ki ina kiama kano ya jenga inchi oguo rauga na nyimbo cia kunyithania bururi iria ciinagwa ati ona ungina atha muyo wega ri ni atocokaniriria uria yugite no riu ri tweka oguo ri tugacoka ningi tukauga atiriri ati warikia guthurwo ta Tanzania no thoreke kia munguo ri ningi ucoke ugire andu nja angi aria matari na ideology iria winayo umagire ningi umatonyie thiini are we really going to be stable
na gukorwo kwina kiama gigwakana gya kiandu anyinyi kirehe andu anyinyi undu mangituika rucio ni magakorwo meki tadu I can see what you are saying Kagwanja, we are mixing ourselves muno tadu tare ure ciama iria ciä kå registered I don't know but I think I had something like that nä ciama 90 you are right nä 90 ciama iria ciä kä ciama iria ciä kuo rä u ciatuä ka tirä ciama ici rä tikio gä gå tongoria rä u nä tå cokanä tå coke tå nyitane tå coke tuge atä rä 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 u andå marabaiti atä after kä ama tau gä Tanzania gä cindarä gå kå gwitå kä ngä cinda gågacoka gå gatuä ka atä rä rä no makore face of Kenya rä u ningä rä u rä tå gatukania rä u gatukania no makore face of Kenya rä u face of Kenya rä andå arä a matiarä na ene makå hå raga å inå ke ideology yao tio yaku rä u ningä nä wamarehe no igå andå icio ciatukana igakorwo rä u nä ta å rä a rä u rä irahana UDA nä yo ä kä ä thirikari-inä arehwo okarä thä-inä rä atä nä getha bå rå ri å tuä ke kä å tuä ke stable arahå ra thirikari thä-inä na andå ake makamä hå ra koguo o makä rä aga na makiuga atä ithuä no tå karå gama 2027 makahenia Kenyans atä rä rä ndå kä korwo opposition no korwo wä thirikari-inä. It is not possible. That's lying. Kenyans. No makokoro we mono, and we need a very strong opposition and a very strong government. Totally maundu maturaje guku maturaje tugetua nita turi ithuĩ riu nita ithuĩ opposition ri turate kitando opposition ri ki riu ni wekera uga atiriri shad alta wira na njireno baba kina gitira alta wira kaka nuru metukanirie me bedroom imwe na andu me bedroom imwe ri matikecoka maume bedroom weyo mamura megwikaga automatically ni uria megwikaga makiri bedroom imwe koguo ri kutihingo megutuhe horo uria wagirire wa gututongoria bũrũri ũrũgame wega. And I think Professor there is an issue here. It's a very serious and there is a discussion here na ikirona andu ta ithuĩ rĩamwe rĩ tukiura no rĩu we tukauma UDA ndũ kwĩ njĩra igĩrĩ ta rĩu we mũngĩcemania na president rĩ na kĩama gĩake rĩ ndigũtinda ngĩaria ũhoro wa itinga tondũ we no ũrage future party o support UDA niguo ndekire rĩrĩa ndarĩ na kĩama gĩakwa ngĩrwo nĩ Uhuru njũrage kĩama kĩrĩa ndarĩ nakĩo Muzalendo jirani ndonye kĩ ndonye Jubilee ndatonya ũrĩa ndonire rĩ taugatiriri we uri mutongoria na nikio giotuma ngona ngoro Rift Valley na mwacemania nake ito murata waku of course na no kuna nikio na muraria urugatiriri mugicemania ri ito tutwerekeire riri tungura conversation irathia na mbere kugatiriri he nikia makiriko gigutigwo kona andu ni morageire ingi niguo ati tugena kiama kimwe strong riu nawe wiru atiriri Kimani uka uraga future party utonya UDA ndikiuraga ndanoraga nyingĩ na ngakorwo ndĩ thĩna-inĩ mũnene mũno koguo ndingĩũraga Musalia akĩoragire gĩake ũrĩkũ Musalia nĩ mũndũ wa gũkuo na nĩ amenyete atĩ capacity yake no akuirwo na akuirwo nĩ mwoi kuma university koguo hau nĩ mũhũrira mũno kuga aca nĩ kana tiguo aingĩra thĩinĩ wa thirikari yes anominatirwo minister ithe akua nä njå hä ndä ä ndwarä na maå ndå ma kå menya maå ndå maingä akua ithe rä tondå nä endetwo nä mwoi må no rä na andå aingä nä mariwandagwo guo politikarä rä akä riwandwo university atuä ke akä heo gä tä kä u kä a minister koguo rä we nä amenyire gå kuo ndarä akorwo må no grassroot ndå kä agätå ngwä ra å guo nä rä ta u ngä rora coalition ici rä ta rä u ta rä u ta Kenya Kwanza rĩ ida na ciama icio ciothe ci hamwe nĩ UDA na ici ingĩ ciothe nĩguo nani ngũkũragia atĩ ndakũria ta Kimani ndũrĩ hora ciama ici ingĩ ndakwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũrie to guta ndũ mũtũme rĩu ũria wagĩrĩire kũria woka ũmenya nĩ university ũroka harĩ gatagatĩ-inĩ ga ũkĩngũrĩra cai na ũkũkĩngũha na gũkagũ harĩ mũndũ wanjĩrire ũmũthĩ nĩ nguona ũhoro hata no kũrĩa ndagĩrĩire gũkũria atĩ tondũ ciaca ũngĩrora rĩ kũrerwo atĩrĩrĩ ũragai ciama cianyu kandu aigua uguo uraga ciama ici cianyu tondeke kiama kimwe strong no Kagwanja turatiriri ciama ici ri ni kambuni cia rume cia guthukuma o ta gĩaku future party tiga kũribana gĩakwa future party uga ciama reke tuge atĩrĩ harĩ na ciama mĩthemba ĩrĩ yes niĩ rĩ ta uwe wa kĩrĩkũ no niĩ ndĩra let me tell you the truth niĩ ndathiĩte ndĩrakaga kĩama
nĩ kũrakara nĩ ũndũ kaũndũ ndekirwo na harĩa Exactly. no ngĩcia gũcoka Democratic Party na Kĩama gĩa Kĩbakĩ. wambĩrĩria kĩa Kĩbakĩ tondũ kuo mũciĩ mũndũ maũndũ matura Nairobi mũndũ acokaga kwao gĩcagi gĩcoka gĩcagi rĩu twĩ haha ũguo rĩ Ona nĩ harĩirio mũno gĩcagi. ndingĩaga kaũndũ ndĩreka nĩ ũndũ wa future yakwa tondũ na bũrũri ũyũ no twende ona No magakorwo andũ areka nĩ ũndũ wa future party. no ngwendaga atĩrĩ arĩmĩte thamaki nginya tuna. O nĩ njũĩ professor umĩte kũnenete haha no ũrĩa ndĩrakwa nĩ atĩrĩrĩ professor na mũthuri ũyũ athikĩrĩrie andũ aitũ makua nginya matiba witũ agĩa na problem nene mũno makĩria andũ makĩrũĩra multi-party. Gĩtiguo rĩu mũndũ ũreciria onongo nĩ president kana Gachagua atĩ rĩu tũcoke kĩama kĩmwe. It is not possible. Gĩkanu It is not possible. Na mũndũ ndakarote agĩciria atĩ kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkua. No mũngĩrutithania wĩra atĩa? ti horo nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ twenda kũhingia andũ atĩ tondũ nĩ hĩndĩ cio ũguo mwagweta ciama 90 nĩ hĩndĩ irarĩnjĩstwo ona ithuĩ nĩ harĩa Njenga aracereirwo Rũraya nĩtũngarĩnjĩstĩte gitũ ona ithuĩ Kimuri Party Kimuri Party of Kenya at University ya Future rĩu na ithuĩ tũiyĩre rĩtwa rĩaku tũngĩhota gũthondeka kĩama tiize gũthondeka ũguo capacity yaku ndĩgwĩtĩkĩrĩtie ũkorwo atĩ no ũthondeke kĩama rĩu we no ũcuhĩrĩire ũke Future Party kana ũthiĩ democracy ũkaria ũgũtonya na itũkwebathi ta rĩu niĩ ngĩrwo atĩ nominate tandũ ndĩna powers ndagĩkorwo ndĩ kĩama-inĩ no njuge nĩ ũndũ wa kĩrũgamo gĩaku kĩama gĩkĩ kĩendaga maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa kĩrũgamo na ngari ĩyo twaraga ũrenda kũhũthia na ngari ĩyo twaraga ndũkanĩra maũndũ matũauga atĩ tondũ rĩu ũngĩrora kwĩna formations iroka tondũ argument ĩrĩa ĩtagwo gũkĩrĩma rĩ ĩtũcoke rĩu na mũciĩ kwa mũhiano rĩ reke tuge rĩu president na ciama ciake tondũ kũu nĩkuo warĩ by the way ngari ĩrĩa yarĩ nene mũno nĩ ũrĩ he ũhoro wayo ametaga Munyama atwarĩire Munyama etagwo Munyama no Land Cruiser iria nene ciakuaga iria tene nĩ watwarĩte kũu rĩu rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ hena Kenya Kwanza na ciama nyingĩ tiguo iria ciarĩ kuo rĩu rĩ kwĩna ciaca iria iroka kĩrĩma-inĩ gũkorio atĩrĩrĩ kwĩna ciama ithatũ ciana rehe president kimwe nĩ DP nĩ ũndũ wa 2002 nĩ kĩama gĩa PNU nĩ ũndũ wa 2007 3 Jubilee Party yarehe Uhuru wa Kenyatta 2013 ya 2013 ũgũkorio atĩrĩrĩ he bata na kĩngĩ ndũkariganĩrwo na Kibaki na Kenya tondũ yarĩ na presidential candidate na kĩarĩ gĩa kĩama gĩa Kibaki nĩ wathondekete ona ũgũkorio atĩrĩrĩ rĩu rĩ ciama ici ciothe tondũ tugire kĩama kĩrathondekwo gĩtũtware thingiro-inĩ gatiguo ona gĩkĩ gĩaku ici ndũrathiĩ atĩ kũrĩma mbembe Rift Valley ona ndĩna presidential nĩ presidential candidate nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno ĩkũ-ensure atĩ kũgĩe na democracy macio ndanyita atĩrĩ ndĩritũ tũgũcoka harĩa twambĩrĩirie kũhoro atĩ kĩama nĩkĩo gĩakaga bũrũri ũguo ona mwathũkia ciama na mũciĩ ũũ nĩ ituĩke your personal property na mwĩke ũrĩa mũgeka finally no nginya kĩama gĩgaciara thirikari there is no choice no nginya gĩgaciara thirikari tondũ nĩguo kũhana atĩ bunda yumaga bunda-inĩ na mbarathi yumaga mbarathi-inĩ ũguo thirikari yumaga kĩama-inĩ ndũngĩhanda kĩndũ kĩngĩ tiga kĩama nĩgetha wone thirikari that's given tigana kĩama gĩa mũheshimiwa tondũ kĩama kĩa mũheshimiwa ni from my own perspective nĩ kĩama kĩa resistance tondũ nĩoĩ ũguo ndĩroiga kĩama nĩkĩo gĩthondekaga thirikari athondekete nĩ mbara no ti mbara nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩtuĩka we ũrĩ njĩraga ũrĩa ngwĩka tondũ kĩama kĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩho tũikaraga tũgacira na tũkaiguitha gũtirĩ andũ magĩkorwo kĩama kĩmwe magĩcira makĩiguithania mangĩremanwo korwo wakorwo Gachagua nĩ ekuoya kĩama gĩake for example tondũ nĩ ũkĩrĩ agenda now na ndĩra hope ndegũtake personal tondũ ti personal twĩ haha tũraria ũhoro wa bũrũri angĩikara athane na rũrĩmĩ rwa kũhorohia na rwa gũcokanĩrĩria aiguithania tiguo rũrĩmĩ ti njũgũma rũrĩmĩ athane na rũrĩmĩ rũgũcokanĩrĩria rũkũhorohia rũkũiguithania andũ ndakwĩra ciama ici ingĩ ciothe ikamerwo ticingĩre kĩama kĩrĩ
na gutiri mundu ukerwo na gutiri mundu ukahura thie kundu kuriku ona mundu wina giake ukoigara kenake ndike paki tuthi na bathi no eko tondu ino ni werathie kundu kuna ithu tutika paka ngari citu nga twaithe bathi rathi Kasarani hindi ya magongona ugatiga yaku Safari Park ukakiro kaisha bathi rathi ki kuria thini gutiri mundu tangika atia uguo thina uria tukoretwo naguo fast ni ati uria Ngai atumbire njoki haria kiambiriria gutiri tribe in Kenya ingiathana iki ni ithuĩ aingĩ mũno Agĩkũyũ na tũtarĩtwo mũno tũingĩhĩtio tũkoragwo twĩ 17% ya bũrũri ũrĩkũ ũraria Agĩkũyũ rĩu ũraria Gema ndĩrari horo Agĩkũyũ wekĩra Gema watwarithio ũguo rĩ at maximum tũkaga 26% ya bũrũri which is a third ũguo ũnindagwo kĩndũ kĩnini mũno nĩgetha wathane no rĩu rĩ no nginya kũngĩkagĩa na coalition ũcio nĩ ũndũ ũmwe tondu gutire tribe ingithondeka kiama ihotane wera kwa gutire kiama kimwe gathondeka thirikari gigiki tigo turakiuga ko kiama gĩa kugithondekete na tribe kana na county ta Murang'a kana ugithondekete na ward o uria ugithondekete na misingi yakio kiama kiu no nginya gikanyitana na iria ingĩ wakorwo gigatonya ki thirikari tondu thirikari itu ndingithondekwo ni tribe imwe tondu population ndigwĩtĩkĩrĩtie na tribe icio cina ciama ciao so that's point 1. Point 2, kiama kiu giaku ri gikaingira ta coalition na tondu coalition ni providetwo ni constitution itu na riu coalition ciretikirika njega ri retha njoke hari kurio kuritia mbere kigie mongrel government coalition icio ri ni before the election tondu mwana ndangiheo ritwa atari muciari wambe mugie na coalition nigetha tumenye coalition ihana atia thina uria twina guo ni riri twathondeka coalition before the election na hena cost to them mundu ungi nake agoka ukambiria ku form post election coalition na constitution itu ni yugite we have two governments the government in power niyo twitaga thirikari riu na government in waiting niyo twitaga opposition aria marefanga nigetha magathana rucio na ni marecognized ni constitution itu magetwo minority uria ki bunge na makaheo nginya mbeca na mishara tondu mwe minority constitution itu bangitwo atia uguo riu thina uria twina guo ni aya mararugambanya ugoka ni wahotirwo na haria ugacoka ukahana mbere ugathondeka coalition ta magui mangi makoragwo kuria gicagi-ini ukumenya ni wendete icio maundu macio matugui yeciarirwo ndwamenya nä kä a må themba må rä kå tondå waguo nä kä irå ritho rĩothe nä kä irå na kanä må kerwo haha na ti metho merä ritho rä kä rä mwe rä u karigwo wä ta atä ihana nyameni haha å guo å gä coka kä gui kå rikoragwo atä tita German Shepherd imwe nä hä na kå gå rå kå mwe kwä gå thiä te å guo na kå rä a kå ngä na ti kwanja ä gacoka må tingoe rä u ä yo nä thirikari ä rä a tå rakorwo nayo nä tå ramä ta na gä thångu arä a marathikä rä ria gä thångu mongrel government tanyitä ro hau rä mongrel government nä kuga atä nä tå gå coka tå cokererie mwacimaka kä mani wa ngånji tå rania atä rä rä atä twä na ciaca iretwo nä ciaca deceit ciaca cia maheni rĩngĩ nĩ ũrahenia mwena Rigathi kwa mũhiano kana ũkahenania mwena Wiper kana ngakũhenia atĩ ngoragwo na Future Party no rote yakwa nĩ athamire ĩgĩũka kwa njĩra ĩngĩ twauga atĩrĩrĩ kwĩna andũ arĩa hihi mangĩkorwo makiuga ĩhĩtwo andũ a kĩama gĩa kĩrĩma kana Jubilee no no atĩ already nĩ majoinĩte thirikari ndiũ kana nĩ ũiguĩte ndeto icio rĩu Kĩmani kũrorio atĩrĩrĩ wakorwo nĩ ũrũgĩte ndume uge ndũ nĩ iraheanwo gũkũ nĩ iraheanwo mũno ndeto icio atĩ ciaca iria atĩ twerekeire rĩ ona gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ atĩ nĩ gũkorwo cia betrayal kwa mũhiano ta kũrĩa Mbere North kwa mũhiano ĩgũtigakorwo kwĩna gĩthurano nĩ ũndũ wa Rũkũ gũgĩtuĩka minister now nĩ guoka kĩama either ta kĩu kĩa Mũturi gĩa Kagwanja kana Jubilee nĩ njũĩ nĩ gakĩrũgamia mũndũ thirikari nĩ njũĩ nĩ gakĩrũgamia ĩmwe na UDA nĩ njũĩ makarũgamia mũndũ ona Future Party nĩ gakorwo ho rĩu gũkorio atĩrĩrĩ angĩkorwo ũkoragwo wa UDA rĩ na nĩ ũra subscribe kũrĩ kĩama kĩngĩ rĩ
nĩ ũgathiĩ gwĩkĩra candidate ũcio wa mbere North wĩyeheretie kũrĩ kĩama. Two, akorwo ideals, akorwo twĩna ideology kana twĩ ideological rĩ, nĩ tũkwenda kuona andũ magĩtiga itĩ wanyita makauga nĩ ũrĩa ndĩ popular rĩ ngarũgama na kĩama kĩa Future Party kana kĩama kana kĩrĩa kĩa Jubilee kana kĩama rĩu ta kĩrĩa kĩa mũthuri Tire Gathwa Gachagũ cia gũkorwo ngakĩrugũria wakoro ndĩrahĩtia icio nĩ mũna wa Thursday no nĩ njũĩ nĩ megũgĩtũmenyithia ihinda rĩu rĩa ikinya. Siasa cia marĩ na cia maheni rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩciona tũikĩrie twĩna Professor Peter Kagwanja na mũthuri wĩna kĩama gĩake na aranjĩra ti gĩake nĩ kĩama kĩa bũrũri kĩo tũ Future Party mũthuri ti Kimani wa Ngũnjiri. Rĩu nani haha nĩ ndire kĩama nĩ wĩra wakwa tu no wakwaria tũ register kĩama na Njenga atĩ Kimuri Party Njenga araikara rũraya mũno rĩu tũrahetũkwo nĩ ihinda tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya na mwĩre Kimani atige kũndora ũru. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muthenya wa gatatu tariki 15 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Paul Waiganjo CEO Brico Homes Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie Njenga akoro tikabagara tigo thoni cio hekare nikabagara ngima na samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Chitego Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibrikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma highway ino yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha Girigiri Embu Matu na Makoyo Manaja Ewama Properties Limited muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price.
Gen Z he kindu kenjuge nĩ ta patience tutakoragwo nayo na nĩ twendete kuona right itu. Andũ aya marenda umahe wĩra muiguanire na wĩra ũrĩa ndĩraruta. For them they are for the quality. Nuona na mathaa maria marahũthĩra. Tũrabatara kũgĩa na understanding na andũ aya twĩna mĩaka mĩingĩ tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo open minded. Tũkorwo open minded atĩ technology nĩ ĩcenjetie. Today is a good day. Mwegagaro. Niye geto Jonato Gekonyore. Kuma India son of Muranga. Nani geto says the fiesta girl. Tugatorana wega wiki iyo na nyimbo mwaki. Goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hau kamenya na ode gwikira maundu. Oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Mwegagaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire. Kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegagaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tucemanie o muthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile. Eno nĩ flow ya Mwegagaro thĩinĩ wa Inoro TV. Eni tugicokerera ikereka rito ria keri na andu ni marakena ni university na professor Niguta ate muthenya mwene atwite kirathi agithomithia tuthie turore kana ikero cia kirathi ni cia ciembera gwi kirathi tondu kirathi no nginya urumirire kaundu na itire na application tondu ni kigeranio uria ugekithie ta umuthi ni gukorwo githomithia hwaini tiuga ndirathomithia riu ande tofauti tugo horo wigi taru horo cio wa political party tugeka kauthuthuria kanene rioragia serere woiga urage Democratic Party ina mojubio mona akoro ni agitukire minister na senator okay Jubilee ogekwe etuko ina andu 30 ugucia maheagwo mbeca maheagwo nomination kana any other political party ona kana takia riri ya kionjore I think ena abunge ndiwe ni kanieri na MCA ikihiri rugo koria terere kana uge ugirora kuna kindu tutaga balkanization balkanization kugatire gwakora ciama iria ciemerore ciwekaine mbas na PNU ya mwenya igakorwo ina hau uguo woka na haha waipa na waipa ikamba wathie kuria muno kwa jaruo na kungi gakora muno ni ODM o kundu ugakora kwina matura no horo wigi ciama itukuonania uhoro wa kurehe urumwe kana kwaga urumwe tatwe handu horu muno no gacoka ukarora kuma 2007 professor huri to gayukanaga maita meri ugora mwana ore wale wareira Odinga mwana wa Kibaki ora 2013 mwana wa Odinga mwana wa Uhuru uthi 2017 the same urore nginya gikitrai na kyo 2022 ateta bururi uyu reke igwa andu amwe magitie secession wanaigwa ndeto ta icio cikiaria ate here ure gwako tutikuingira ndei secession ithuĩ tukureka matura maya nĩ maitũ kamũrehe inclusivity rĩu ekegwĩte Professor Kimani Ngũnjiri urona atĩ ũhoro ũcio wĩna solution kana yo kuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Bahati onawe Future Party kana kĩama kĩa Naikuru Future Party ti ya Bahati na Future Party ti yakwa. I'm just there as one of them. Ndi muthuri guteithia advice igota kumateithia ta on future magena future yao yake amakega mangikate na nikyo ndeu gatari kinyanjui ni gituraga Ubuntu riu ndukajuri horo wa kiama kia mundu ungi juria gike kimetha-ini yakwa giki kiretwo the Future Party na slogan yao niki tuvuke pamoja nirona ndeka guoko
tuvuke pamoja. You see, because leo tũngĩaria ũhoro wa ma na professor Hari, leo nĩ tuthiĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa tuombirwo andũ a Nyĩrĩ, andũ a Mũrang'a, andũ a kũrĩa kũngĩ. It's about the interest. He has an interest. No makamũrwo interest rĩ nĩgetha na yegũthure nĩ interest ĩkũramerĩra atĩ nĩ ũkũhota kũmarehera. Na ithuĩ itũ rĩ ĩrĩa nene mũno makĩria rĩ niĩ nyumĩte Rift Valley ndĩ Mũgĩkũyũ rĩ itũ mũno makĩria ti kahũa kana majani kana kĩ nĩ peace. When we have peace in Rift Valley we are very much okay. Reka ngũhe mũhano ũmwe nĩkĩ gatũma andũ mathiĩ ciama tofauti na magĩcaria njĩra ya gũkinyĩra harĩa mbere arĩa mangĩnyitana na arĩa angĩ. No hinga. Nĩkũhe ũhoro wa rĩrĩ ũguo auga ũhinga nĩkũhe ũhoro wa Kajiado. Professor, I did analysis data ratio kuma polling station yothe gũthiĩ nginya mũico Gĩkũyũ they are 46%. 46%. No nĩ ũndũ wa ũkabira-rĩ na ũrĩa ũrenda kũneneha harĩa na aracaria ũkabira-rĩ ũtongoria wothe-rĩ ũneagwo kabiko kana nĩ hingo ya KANU nĩyo mateanwo 46% makanengerwo kana nĩ rĩu tũrarĩ thirikari ĩno ya UDA-rĩ andũ arĩa mavũtire Kajiado-rĩ makĩvũtĩra thirikari ĩno-rĩ nĩ Gĩkũyũ 46%. Ta andũ aya angĩ marĩ ODM no matianeirwo ũtongoria wa kĩama wanengerirwo o acio me opposite nĩo maneirwo ũtongoria maneo ũtongoria-rĩ makanyanyaca aya angĩ no aya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio kũrĩa Gĩkũyũ marorete-rĩ magĩikĩria kĩ maikĩria UDA kura. So you can see the difference which is there ya andũ acio orona rĩu ona gĩkĩ kĩroka nĩ ũndũ wa gũcaria balance gĩa Gachagua-rĩ mathiĩ kũrũnjĩra Kajiado nĩkuo ndĩraigua mathiĩ kũrũnjĩra Kajiado tondũ ararora balancing ya kabira no ndararora figures cia andũ arĩa me kũu arĩa momagĩra 46% matikũrorwo koguo no mwaka methe handũ Gachagua nĩagwĩtĩte kũrunguria kĩama gĩake aca. Okay. No kwĩna ihinda na no ndiramũhoera arũnji kĩama gĩake na njĩra no angĩgwĩta no ũthiĩ rĩu nĩ tũtige gũthiĩ hau inditi gũcandũ rĩrĩ we hau nĩ wiringi ya mũndũ ũrĩa angĩciria no ndĩrauga atĩrĩrĩ the problem ĩrĩa ĩna Gachagua na nĩngũmĩgweta-rĩ nĩ atige kũhũra ciama tondũ tũingĩcoka section 2A tũmĩcokie tũtuĩke atĩ twĩna kĩama gĩkĩ atige kũhũra ciama tondũ ciama ici kagwanja na tũrega mũno makĩria no cio igeka collision rĩu akĩambĩrĩria kũmahũra-rĩ toto ũrĩa arũire na Njumbe agĩikĩrwo mũtego agĩthiĩ kũrĩa impeachment Njumbe othe nĩ mathiĩte mwena ũngĩ nĩ ũndũ wa kũrũa nao. Don't fight with anybody no reka andũ othe amahe gĩtĩo na ethe ciama icio kũrĩa irĩ kũgĩa na democracy ya ciama. Tau nĩ koretwo very close to him. Why should he fight my party? Kwĩna hũrũmbarũ ya blue anga kwĩna kĩ why should he fight me and fight my party? Na hihi harĩa mbere tũgeka atĩa nĩ tũgacemania rĩu tũngĩgacemania mũndũ ena ngoro nditũ rĩngĩ atĩa kwena kĩ hena thĩna ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ it is so important na kagwanja henga ndauga kĩnene mũno haha na auga rĩu-rĩ gũtikonekane ta tũrahũrana na mũndũ nĩguo auga no twarie ta twĩ haha gĩcirĩro. It's very good kũgĩa na rũrĩmĩ rwega rũrĩmĩ rwega is very important na ningĩ nĩ tũkinya na andũ aingĩ makanjĩa akorwo nĩ ũkinyagĩra mũthuri ũcio rĩ mwĩre amenyerere mĩario athiĩ kahora amenyerere kĩ mĩario ta rĩu haha rĩ araheani mũhano auga atĩrĩrĩ Ruto ndakamake nĩ kũgwetwo mũno tondũ na kanitha-inĩ rĩ ngoma akoragwo akĩgwetwo mũno tondũ nĩwe ũthũkagia makanitha koguo nake rĩ kũgwetwo mũno rĩ you see those statements are not good. They are not good statement. Tadu andũ arĩa mena ũrĩa nake rĩ ona andũ akeri mekũigua atĩ na ndaigua rĩu nao makĩaria tondũ nĩ moĩ Gĩkũyũ makĩnjĩra ũguo nĩguo mwatwĩta rĩu nĩwona no atũrehere pressure nĩ ũndũ wa kanua gake ta njega na kũrĩa kwa twĩkana na andũ arĩa angĩ. So I think he need to be humble akorwo humble gũcokanĩrĩria na atige kũhũra ciama tondũ ciama ici no cio igacoka ciĩke atĩa icokanĩrĩre hamwe. Are you getting it? No menye atĩrĩrĩ it is so important. Ta rĩu niĩ ndarĩ hau wa mbere nginya kũrĩra maithori nginya rĩrĩa thibitarĩ no ndiamenyaga nĩ ũhoro wake wanja ngĩrĩra maithori ndeciragia something genuine no arĩ ũhoro wake wanja
ni ndiamenyaga haya ume hau ni nakiumire riu ri ithuĩ twathondekire ũhoro ũyũ wa kũmũtonyia hau twĩna ndĩndĩ nyoro ndĩndĩ nyoro nĩ athire haya ngũnjĩrĩ ũrĩa mũkuhĩ wa njĩrĩ rĩ nĩ ũrarĩ advisor and strategist wake araumire ngũnjĩrĩ rĩu nĩ ũrarĩ mũtongoria wa yuthi ũrarĩ MP nĩ arekire atĩa nĩ araumire haya mũtumia ũyũ wa Kiambu rĩ wa Mũcomba rĩ marainaga ndaci hamwe nĩ araumire so nĩ agĩrĩire gwĩciria atĩrĩrĩ kayo ona ũmenyaga maũndũ maingĩ makĩrĩ ngathĩti yes makĩrĩ ngathĩti-inĩ twathoma ngathĩti-inĩ so nĩ agĩrĩire kwambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ na andũ amamũ advice geria gũcokanĩrĩria kĩ andũ amaua gwitũ amaua nĩ arathire geria nĩkĩ ambunge nĩ mathire arĩa makoretwo macagũrĩtwo kuma central hatirĩ mũndũ ũngĩ mwadvice mwĩra atĩ geria gũcokanĩrĩria kĩ na mwadvice Kanu nĩguo rwĩ ndarĩ Kanu nginya December nĩguo yathirire rĩrĩa twambĩrĩria kũigĩnwo andũ na kũhũra andũ twatigirwo twĩ ithuiki andũ magĩthiĩ kĩ so it is so important tũgĩe na thayũ na tũgĩe gũcokana tũgakorwo twĩna ngoro nditũ na mũndũ andũ maikae makĩaranagĩria tamborũgamĩra hau atĩrĩrĩ mheshimiwa Professor Kagwanja rĩ ũratuĩka andũ aingĩ nĩ athamu toguo wa gweta tondũ ngathĩti nĩ kĩandĩkĩte no rĩrĩ Kagwanja matiraumĩra kwaria kĩng'ang'a-inĩ nĩ warũgire makirĩte ũguo ta igana rĩa mbogo nĩ igana rĩa mbogo nĩ gĩko kĩu kĩu gĩkinyu metumi kĩu gĩtingĩkinya rũkũrũ rũkũrũ rwa mbathi rĩu atĩ ũhingo ũcio wa rĩrĩ nĩ ndona ta njĩra ĩno ya mũthuri ũtetarathera no ndirenda kumĩra kwaria ma no nĩ ndathamire na ona kũrĩa ndĩrĩ ndirauga ndukana wanyita tondũ conversation imwe ĩrathiĩ na mbere nĩ kuo kũrauga atĩrĩrĩ okay nĩ makiugire mũthuri ũcio nĩ akĩehere nĩ sawa no inyuĩ nĩ mũrandeithia atĩa kwendia policy cia kwao so na inyuĩ mwĩkũ karahi na inyuĩ mũretigĩra kwaga gũthurwo nĩ tũkuga atĩrĩrĩ ũigĩrĩrĩki na ũma atĩ mũndũ akarorwo akauga atĩrĩrĩ nĩ ararũgire ararũgire nĩkĩ gũkũ nĩkĩ ihoro igie gũthera kwaria ũhoro igie ma nĩ rĩ rita rĩa mbere tũgũkorwo tũgĩetha andũ marari ũhoro wa matu atĩ korokoro ici ciothe cia ciama ici cia Kĩmani ciothe na nyingĩ rĩ nĩ rĩ tũkuga atĩrĩrĩ Kĩmani ũrĩa rĩ nĩ madarahota gũcira mbunge no rĩ tũracenjania nake rĩ nĩoĩ ũyũ rĩ nĩ gavana ĩ no rĩtwa no tũkũmũcenjania na gavana ũngĩhota wĩra nĩ rĩ tũkuga atĩrĩrĩ ti ũhoro wa kũrũmĩrĩra mũndũ kana kĩama no gũthukia mũndũ we ũrĩ wagũra ndũrũme rĩu tũkĩgũra ndoba rĩ ĩragwo nĩ umio gĩcego ĩthukio tuone na ũgakĩrora gwa na kũrĩ andũ mekuga atĩrĩrĩ kiro ciao amĩthukio ũguo rĩ kũrĩ mũndũ kwa estimate yuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ ya kiro cigana ona tũmĩroraga gĩciaro auga nĩ mahiga tũkamwe kuga atĩ ĩno rĩ ĩrĩ breeder rĩ ĩno nĩ njega kana ũguo wagweta atĩ ĩirĩte mwena ũyũ no mwena ũngĩ nĩ wa white ũkauga ĩno eheri ĩno nĩ rĩ tũkwaũra atĩ nĩ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa mũingĩ Kagwanja oka haha Kagwanja no capacity yaku ihana atĩ ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩguo ndaragia Sunday na mũthuri ũgwĩtwo Macharia wa Kamau nĩ ũrarĩ PS wa Foreign Affairs aranyandĩkĩra message ira nĩ ndamĩthomaga Hawaii message nene mũno na argument ĩrĩa tũrarĩ nayo kana ũrĩa tũroigaga nĩ atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte no nginya tũ recognize atĩ aciari nĩ marutire mbeca makĩendia mĩgũnda yao magĩka maũndũ marĩa mekire nĩgetha mathomithie ciana na magĩthomithie ciana marũmĩrĩre njĩra ya Jomo Kenyatta tweherie kĩrĩa ignorance tũtige kwĩta ũrimũ but kũrigwo na gĩthũngũ kĩega nĩ illiteracy ũguo ndũngĩcoka ũtuĩke atĩ twĩkĩte investment yothe ũcoke ũrehe ũtongoria-inĩ mũndũ taramenya ũrĩa areka ũguo ũtongoria ũringithanio na ũhoti wa mũndũ tondũ rĩu ũngĩoire thirikari ya Kĩbakĩ ya nĩmwo 203 hĩndĩ ya nĩmire thirikari ndũngĩothire gwetha dictionary ũrore ũyũ nĩ minister nũ rĩtwa rĩa gwĩtwo nĩ wamenya ũcio nũ
agweta Amos Kimunya wauga Amos Kimunya ni wamenya ucio nu wagweta nginya maitha the late ukamenya maitha nu Kalisa maitha kwagwetwo Maina wa Kamanda ukamenya nake ucio nu kwagwetwo uria wothe wagwetwo everybody was a name you knew right turakiuga atiriri first no wali horo wa defection ati atongoria Gachagua. This is normal in politics by the way. Matikahurira Gachagua to a whole page ya gatheti ni ati defections hatiri Gachagua na kidwa nakyo. He's mobilizing for two things. One, his political survival. Todo imete hado horu muno. It is not very easy to be impeached. Na ti hodo muthaka muno tugikungwira na ni painful na ni very painful uguonire bwana Kimaya itari ithori. It is as painful as such. Todo first ni bitire ya bururi na ruriri witu tondu ni twikirie kura 47% ukihe mundu na agithondeka thirikari acoka athondeka thirikari ya guikienja. It's a very painful thing. It's not just betrayal. It's a gunboat diplomacy na githungu. Gunboat diplomacy ati warigio hara muthuru wa ruwi na ruwi no na ruyiru ginya siweji ciothe ci hau mundu akwira ukuhe 20 uyire mugogoteni wakwa nguringia akukinya haria gatagati akwira nu anga ni ukuma wako ndu kuongerera mbeca no gatagati ka ruwi na ndu egutubira na ni urona uria yathi ginya siweji yothe harukiire ha ugakiuga ati nguongereke igana kioetu ukamuhe tondu rukwenda gukwira handu hariku no kuri andu mangeteithika to uyu tondu uyu ri ndagethi mai-ini ya kufurut hiyo ne bara cianyu there is no igwa so tutige gwikira ngeneia kana kunoria ohoro ya defections kuma gwa Gachagua tondu Gachagua ndari arathondeka movement yake nie ndetwana aria nake tondu ngiuga tutiaragia nake ndamwirire you have a movement na barere ikoragwo inene muno ginya ya mabururi maria mangi. It is transforming a movement to a governing party. Yes. Yoni bara nene muno. South Sudan have failed to transform themselves from a liberation party SPLA na SPLM. They have failed to convert themselves into a governing party. It is true. Tondu hindiria murarwira haki kana kihoto inyuothe mukoragwo mwiho. I can tell you for sure. Wiathi na ithaka mau ndio hindia murarwira maundu macio mukoragwo munyitanite uguo kaboco kagwa thi mukenyurana thina ukaga mwambiriria guikarira iti cia wathani power riu uria wi gitiini agathii na tio metagwo ni Kamaru Nding'uri mukambiriria guthii na Mercedes na Toyota Kimathi arioku riu Gachagua thina wake you can now listen to this. It is transforming the 75% to 80% support area nayo Mount Kenya into a governing party. Na itwikaga difficult njudo wa skills cia leadership. Everybody must feel included. Weka nomination adora mararuaga mariana kana mari atano gitiki wikuo ni mundu umwe adu aya matigara nare ugwika atia nao. You must decide what you are going to do with them. Tondu ndukumthamia micio yao na ndukugire matwike andu a siasa. Ungirega gwika undu nao acio na nimegukuhura na mahuri uyu mwe uheirwo ki uheirwo tigiti. So nikyo tukwaragia horo wa rurimi ti haro twi nayo tukari horo wa rurimi na gutire mundu rebellious tondu ithwe gikuyu no ithwe tutatwakona thamaki kana andu makwiririe thamaki jeru ona magithio ria mathia ni makorwo na mundu etagwo Ruth auga ni oiga riu Raila athanaga na power ya Ruth ithwe tukoragwo Ruth ne kanjo yao ihi mutonguru ria wikaraga haria na kiria etagwo Teko aikarite hau uguo na Teko na power yake king wa community na noiga kabaka mtesa noiga ni oiga riu acio nikyo kuona makoragwo na rumiri wake ithwe twathanaga na no aricoka kuo Odinga no aricoka kurio Odinga aricoka kurio aikarira giti uguo acoke mamwire eki uguo mamwire acoke nake eki uguo mahure raini ithwe twathanaga na muthigi na tutienda kumenya uri unyitete muthigi kana muraihu kana mukuhi kiria twendaga ni ati gucokaniriria ki andu una message ira twina ni atiriri uhoro wa defection ya mara defect na mara defect. That's not important.
The most important is the quality of leadership that Gachagua is bringing onto the table. Madefectly matiafatie kwaria. Tondu madefectly ndu wa guthie gwetha. Tondu mundu ni aragetha. Yeah, riu nawe. Miaka iri na nuthu. For example, tari kuria gwitu wa maragwa ri. I know, and I can speak this for truth. Ni murata wakwa at a very personal level. Miri wa Maua. Miri wa Maua is a Maragwa nationalist. Me personally, ndaturwo chairman wa board ya Murang'a Technical Training Institute. Tutaina mundu ono omwe. Ni ndathĩnĩka biũ ndathire kwa Maua ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ ngwenda hostel nigetha hote kũiga ciana cukuru ĩno na nigetha hote kũrikuru ciana kũndũ kũrĩkũ. Ndĩrakwĩra thire CDF yake kĩhe milioni 10 na tũgĩthondeka ũmũthĩ twĩna ciana 2,000 in that school. Okay. Ndĩramwĩra nĩ twĩna mbeca ici na ici na tũrenda bathi ya ũkua ciana irĩkũ. O ũrĩa arekire arathiĩ aratũrehere mbeca cigana ũna. Turagura bathi ya 67 seaters, which is 16.3 million shillings. Thukuru ĩrĩkũ ĩyo ciana icio rĩu na thukuru wa ũroro na ũrĩa ũikarĩte na transforma ũkona nĩ mwega. Wa Maua ndangĩikara hau angĩkorwo kagwa nja gũthia kamwĩra njĩkĩrwo kagwa ndingĩhota tondũ ndirĩ thirikari-inĩ. Wa Maua gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ kũrĩa indo irĩ. Na I cannot blame her for a minute tondu siasa ciake nĩ cia kũproduce ũrĩa kũrekwo. So rĩu ũrĩa ũgĩcoka uge atĩ nĩ arareganire na Gachagua. Ndanaregana na Gachagua, arareganire na environment ĩramwĩkĩra ĩramuoha moko. Yes, interest na icio national interest. Ahote gwĩka maũndũ mau. Maũndũ marĩa erire andũ Maragwa mekũmwĩkĩra. Tondũ nĩmo mangĩteithia andũ acio. Yes, tondũ oka atekite maũndũ macio ndona no mwakamuria waregire gwĩka ũũ nĩ ũndũ wake. Rĩu ũngĩriganĩrwo nĩ ũguo nĩ tondũ korwo nĩ kũmwetha o kuri ari igicoka thiĩ niĩ ndĩmwethe ndĩmũrehe kũndũ kũrĩkũ ingĩmũhũra atĩ nĩ wandiganĩirie. Ingĩrĩkia nĩ kũmũganĩra karũgano ga Kang'aurũ na Kĩũra. Kang'aurũ na Kĩũra nĩguo nĩ nyendaga gũthomithia Kĩmani wa Ngũnjiri ndũĩ acio nĩ Agĩkũyũ a bathi andũ arĩa mena gũkũ tũkamaruta Gĩkũyũ. Kang'aurũ na Kĩũra atĩ mũtumia mũgĩ Kĩmani ndathamaga rĩrĩa indo hĩndĩ ya magetha atĩ kana indo cihũire ikũmbĩ. Hĩndĩ ĩrĩa indo cihũire ikũmbĩ nĩguo ũrora atĩ mũtumia mũgĩ ndathamaga. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rika rĩrĩ ritũ rĩ atumia mena makũmbĩ kana matirĩ? Tuikirie tugicokeria ikerekari turia muthia na Njenga rauga twaruta wĩra mwega muno. He mũndũ wĩtagwo ningĩ Peter Njau Muchiro nĩ akenete muno. Hena mwanake watuthikirie kuma Nelson Mandela University kuma kũrĩa South Africa wĩtagwo Ayahudi tumutaga Mũyahudi Nderitu arauga nĩ twaruta wĩra mwega muno. Waningĩ hena mũthuri wĩtagwo rĩrĩ MCA Majipia Majipia akoragwo Huruma kũrĩa Uasundu Gishu. Andũ akũrĩa nginya mwena arĩa makĩte mũhuru tukona matũthikĩrĩria. Tuikirie tugicokereria kahinda gatarĩ haraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Petals Technical Training Institute ni college ithobithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi nguthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta Box Profile, Brick Tile, Roman Tile, Stone Coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamwona ũcio pasta. Akanjira nikiahandire guku wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua ũhonokio wĩnaguo na mwarigu wĩna ihu ndukunye gũtũguo ndukunye gũtũ gwaku kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra mambia rugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story nĩkĩ itarĩ ndakũhe thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa nikamũrukarangia utatoka niye ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo mese gĩbao nĩgũra na muonia wendo ũrĩ kwa taĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Kamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ watho wakwa no gũkuhĩ tu maũndũ macio mangĩ mothe nĩ hotaga gwĩka kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya angĩ nĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũngĩka manene ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make ndakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwanya ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njigua ndahutio ndũkana mene na ndũkana tikire kũmenwo nĩ mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga etĩkie wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe.
riu twerekeire guthie gutiriha kituke Nairobi riko no eroya woiga Kajiado aikone 40k 6% eketuge for purposes of discussion 40% ni wage koyo goko town Nairobi County tuduranita maicha mau rora kesha itana gada Kidero Sonko na Sakaja na githurano giki kirari ondu takire interesting tondu kaena riri baru ni mahotire guthura baru ya eri kiti kia governor na senator na ciama itiganite maguthura senator na kama kia ODM na ke governor makemuthura na UDA no kogu halite icio ciothe ri no gahena moiko wega haya ketoke riu cia sub counties 17 na ite icio tondu karauri rekere mumeo ichinge ithathatũ itocio cia Gikuyu ichinge ciothe ri ni ciao duga twikatiriri there is a possibility maybe no ko 2027 ona gukinyia andu eri ino town ino tugaga ni ithuĩ ingĩ Kimani ino town ino ati ni kuhonoka wa Muru ni kuhonoka wa Muru uri kuga ata yes ati tu ni tagiki ni kindu gitwo kiama itwo gutwarwa kiama ati kiama tu riu twiki atia na niki gigutuma to tuga turingi tukiagite kia governor niki ona wakonta gite take huru president ugakora ati Kidero nene igira ona na tigo guo state house ri thiini wa eko thiini wa Nairobi County wakora governor kuri urati wake amagiaku ni lessons iri kuici hi tubatio ko tugithoma ona ta ukuretwa ati nyumba guku kagwanja matindaga thiini wa ciama ni kirira kiriko gikibatio tubatio guthoma he kirira kimwe na professor no agweta haha agikoni mundu ruta Gachagua na niwe Gachagua for now ena ruhuho rwa maundu meri ekirema tu sympathy vote na ukabira tu chitogo joko maigire yes icho nicio imukuite na nicio kugwetete hawa uga atiriri owe niki tungika na professor support tucagure andu aria leaders magika ki magota gweka undu ungithii kuri andu riu ri abunge aria mari ho umuthe marerwo atiriri andu mauga atiriri ithuĩ tutigicagura Njuguna uyu tutikwenda mukwenda u mundu ungi wothe no ngwetagwo mundu ungi wothe ni acio murauga useless people moka magatonya rũrĩrĩ rũgatigwo ningĩ tũgĩka atĩa nĩgĩthĩnĩka magatigwo magĩthĩnĩka to macagũrĩrwo mundu ti ũndũ wa ciĩko ciake ũguo auga ti ũndũ wa rekondi yake nĩ rũhuho tu na rũhuho nĩ rũthũkĩtie bũrũri ũyũ rũhuho kwanja gwitũ harĩa he mũndũ gĩtĩtwo Mũgĩkũyũ rũhuho na ngwĩ atĩrĩrĩ ũheage gĩtĩo na njĩra ĩmwe yes rũhuho rũu rũkĩte rĩ niĩ ngĩregana na rũhuho na ndĩ Mũgĩkũyũ ngaregana na ruo rĩ ngarũgama na fact rĩ is not easy na no ngathurwo nĩ ũndũ wa wĩra wakwa toko nĩ marakara ti marakara niĩ ndĩ marakara macio agĩkorwo niĩ ndĩndekeire Ruto na maũndũ marĩa njĩkĩte rĩ ngatigana ũhoro ũcio wothe niĩ rĩ ngauga atĩrĩrĩ maica makwa membe na maica makwa mena Ngai niĩ gũtimũrita ngĩrekera tondũ nĩ nginya handũ ngauga atĩrĩrĩ professor ndĩ mwana nginya ngĩhikia mũtumia wakwa na ciana na ndĩ na Wanjuku rĩ ndarĩ na andũ aka ndarĩ na Ngai ndarĩ na Ngai you get it so there is a problem ũguo auga ta rĩu ngĩrora gũkũ rĩ indo cia andũ a Mũrang'a nĩo mambĩrĩirie hingo ya ũrĩa warĩ minister Kiano Dr. Gikonyo Kiano bethe ta karũgano ka mũthuri ũrĩa ũrakorirwo Mũrang'a nĩguo andũ aitũ mamenye ũhe karũgano kau na kagwanja he karũgano kake yes rĩu rĩ nĩ inyuĩ mwambĩrĩirie gũkomberwo na sako Gĩkũyũ nĩko kĩambĩrĩirie ũhoro ũcio wa sako mũgĩaka mũkĩgũra indo mũgĩaka gũkũ rĩ indo cia Mũrang'a iria ciĩ gũkũ rĩ ũcoka wongerere ici ingĩ tunini rĩ Gĩkũyũ kĩna 70% no nyũmba icio cianyu no tonga wanyu mũkoya mũkanengera mũndũ wa gũcinarira nĩ ũndũ wakwa gwĩka atĩa reka ngũhe rũgano rũmwe haha South Bill na ndauga tandũ hihi ũyũ nĩ mũthuri professor nĩ wa Mũrang'a na nĩ Mũrang'a ti andũ a gũthaka gũthũkũma kana kũnengera na indo cia oro ũguo rĩ tizi no he mũthuri
uretekeria ku give in nyumba yake South B akomborithagia 50 mwari arona haha ni very prime kwa kanyumba cia koroba broker ikamutwara broker no broker itiendaga gutwara mundu direct niguo ikohatithie na no njega tondu gutigä kingia kwete na broker ona siasa ine brokers no cikoragwo na ile ya thabari imwe miaka igana koguo ni andu hatari ni mekwiyumia wari acaria muthuri uyu nginya ona mundu kumwira twina kawaria ne kuheana mbeca nginya ona mundu kumwira muthuri uyu no amuranga handu hana na ende kuria kanyamu kau ndere muthuri arore wega tondu waku na uyu ni mutongoria wa muranga wari ararora aramenya riu ri uyu muthuri ni nguthi kuri we acaria mundu amutuma nginya kuu athiaga muthuri ucio bwaria wina interest horo wa nyumba yaku nena ndiru njega muno makiria arakimuhe athuri amuranga ri ni aguthikiriria akimwira thio mwiri agoka muthenya muna nake muthuri uyu uri ena ciana nene na wakiri mwana wake akira mwana wake atiriri na ciana ciake muke uhoro uyu uri uria ndaigua ri ni mwega no ndire nama ndenda muke muigua horo riku tondu kanyumba gaka ri gakonie ithuo giuka wari agiuka ndi wari agiuka okana indo nyingi irio na ki ni mwe kwa kamaguta kora muthuri kimani ndenda nyumba ploti yaku ri tunyitane joint venture twake hamwe kana unyenderie muthuri akimwira ta he horo wa uria tunginyitana utige kwamba andu amuranga ni akurumia utige kunjira horo wa kwendia njira riri joint venture tungimika atia akimwagiru koborithia 50,000 5 atuiritie akamenya oi muno riu ri nie gwaka ngoroba 12 na nie ni gukuhe furo cigana 3 furo icio 3 igukona nyumba cigana apartment cigana uri koragwo nduri koragwo na thutha wa 500 o mweri hau ni hoka ki muthuri ne ndatonga hoka ki 500 na iguru oguo ri miaka ria gwaka niri gwaka na miaka eno miaka yo iri ri rent ino yaku ya 50,000 ri ni gukuriha miaka yo iri na advance karaga na mbeca icio karaga na mbeca icio akare hore au egocoka buti muthuri akona hei horo ni ucamire akira ciana tobe tutonya na thutha magitonya makiwa muraigua atia na nduke ni muthuri ni mukuru na ai ndiro no ndona njega aikore 50,000 tukomborithagia na miaka iyo tugukorwo tukiona 500 ri ona ikimuka tuleo advance yo na tukule wa advance ri horo uyu ri we wakiri we mwana thio gwera ibuku andika bakiandika wali yake muratiriri na icio cia miaka iri gukombora ri ndina cio cia buti muthuri ni atonge mukuru muthuri akambia guthigina akiiga mwendia njoathi yes riu akambia kura ciana no mwana mwenda kuhanda mbere ati ukuru uriaga withi umuthi ngai ni atukira bakiandikanira muthuri wali agithi ngaji ni buti akimuriha miaka iri 50 icio aicio akimweta andu ni ndona we muthuri mwega muno etwaiguithene maundu macio mothe ri milioni 1 ni gwikate ne gatho niyo gutumite njuka gukunengere nayo ona kondo nandikire no ingia kunengera muthuri akinengerwo muthuri akira ciana ni muona riu ha tupange na tuge na muhandage mbere to ni muona kurekate kurathi riu mundu makiuga atiriri waria uraheaga rugano ruu ri tukicemania na akija atiriri sisi napenda Wakikuyu kwa sababu Wakikuyu hamwezi kupigana sana, mtakubaliana neither uongeze pesa kama ni kitu ama akatae, hakuna vita mingi. Lakini watu wengine vita ambaye haiwezi kukwisha kwa bweli toleke kutudu hari yes atiriri na tukura kuhatithia ohoro wige indo neju tukwari twendie maundu maingi muno wena hena karugano uri ona kaigi ohoro wige indo tondu gwe hitu githie githurano ri kurathi ate wena he kahugano kuhete mucie twambe twikire ugithi gutiri ungiaga hinya wa gisiasa ni ukaremwo ni kurangira indo ciaku ugu wako ni urendia kindu togu turahura biashara na waria bwana Kimathi atariria na ithu tumenye na Nairobi twibange yes
nigetha utongoria wa Nairobi tukana tiringi tondu watuire na mundu gwitwo Rupia ugiuka nginya hindi ya Maina wa Kamanda tuga control Nairobi na njira ukuona na control tondu ungiendire kumenyera kurathi Nairobi hindi ya micuki ukore micuki ukore mundu gwitwo Kamanda ukore Jim na Baru na ari angi megukwira Nairobi ikai tondu ni twina indo uguo mbere nyumba itu ya siasa twambe mutu mibange na uguo tukwirite muthuri gwitwo Gachagua na maramunyitirira by the way ndio uguo ni mundu wa mwarimu murata wako itagwo Karen Wanjiru no wathomithirie githungu igwo kiaria githungu kiega uguo ri no wathomithirie githungu hindi no twiriga haha ri gwatwikire ngane turahura Gachagua agane turaregana na Gachagua nĩaiguire very concerned tondũ nĩyo ĩrĩa athomithitie na nĩyo ndi mũndũ mũũgĩ ũguo ngugera harĩa hekĩte atĩa ti kũhũrana tũroiga atĩrĩrĩ Gachagua rũrĩmĩ rwake kĩ bũrũri aige njũgũma thĩ oe kĩ acoke ucokanĩrĩria oe njũgũma ya rũrĩmĩ ĩtagwo soft power nĩguo tũmĩtaga hard power ndĩrĩ gũtũtwa na gũtirĩ rũrigi rwĩ nja rwagaga gĩakuo mũndũ wothe wĩ Mũgĩkũyũ ena value kũrĩ Gachagua everybody is valuable ndũkauge ũyũ tiwe tondũ Gachagua no nginya angĩtũruta harĩa tũtigĩtwo nĩ arĩa twarĩ mbere hĩndĩ ya Moi andũ Gĩkũyũ gĩkĩhũrwo tondũ kĩarĩ kĩa Moi hĩndĩ ya Kĩbakĩ makihura Gĩkũyũ tondu kĩarĩ kĩa Moi aya na arĩa angĩ magĩikio nja hĩndĩ ya Kĩbakĩ ehera andũ a Uhuru makiuga nĩ Kĩbakĩ othe magĩikio nja hĩndĩ ya Uhuru ehera rĩu UDA ingira kũratuĩka gĩkĩ nĩ ya Jubilee nĩ ya Uhuru ũguo tũgũtũra tũhũranaga nginya rĩ Gachagua no nginya nginina bare rĩkũ ũcio nĩ wa mbere ndũkau nĩ kauma kabata mũno tondũ nĩguo tũgwaka bũrũri Gachagua tũninire bara ya mĩhĩrĩga Gĩkũyũ-inĩ yo nĩ athira wa kerĩ ni uhoro wa biacara iria irahũrwo ni ndamenya twina siasa nyingĩ mũno siasa waria nĩ maroya indo muthuri murata wakwa ndĩ kũmweta rĩtwa haha nona nĩathikĩrĩirio harĩa arĩrĩ arĩ mũrwaru Aga Khan akĩnjĩra na tondũ rĩu nĩ ũthiĩ ndĩroigua ta ngũthiĩ na ndĩraigua wega mwĩrĩ wakwa rĩ na ndĩna anake akwa na mahota kũrũa rĩ oya kanyamũ gaka ũnyenderie wĩkĩre indo icio bengi nigetha makagayana indo matigaitane kĩ thakame rĩu rĩ ni ndathi ũrĩa ndagĩthiĩ ndakorire waria akoragwo na development bank muthuri ũcio ngĩmũrehe mũndũ ũcio akĩmwĩra tũkorwo na joint venture rĩu maka nyũmba ya ngoroba 15 story fast maka nyũmba ya 15 na we nĩ ngũtwarĩte hokona ndĩmoĩ muthuri ũcio nĩmũĩ nyũmba ya 15 flori muthuri ũcio araheirwo unit ũtangĩhota over 40 na rĩu haha ground floor mena pharmacy mena supermarket mena andũ ciothe na tondũ kamũgũnda gake karĩ kandũ karĩ kuota ĩka rĩu mũthĩ muthuri ũcio nĩ millionaire on that account of that building na ciana ciake ciothe iria cia America na iria ci gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkarũĩra nyũmba irĩkũ twena makĩria unit 42 gũtirĩ mũndũ ũtangĩona ciake andũ marore ũhoro na ũrĩa ũhana tondũ Mũgĩkũyũ arĩ na kĩndũ gĩtagwo means of production nĩ mĩgũnda na indo iria ingĩ nake waria na Chinese na arĩa angĩ mena kĩndũ gĩtagwo capital nĩ cianyitana nĩcio ithondekaga ũtonga. Thank you. Tumana Professor Peter Kagwanja Africa Policy Institute na ningĩ mũthuri Chikamani wa Ngũnjira akĩnjĩra wĩra akĩendia kĩama gĩtagwo Future Party na nginyagia mũthenya wa rũciũ kwa Edward Ngai tũgagĩkorwo haha kuma thaa 3 nginya thaa 5 ningĩ ũtukũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 nguga tuna ndagĩka citũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkea kiugo kĩa Mwathani Mathayo 5:44 na 45 rauga no niĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu na mũhoyage arĩa mamũnyariraga nĩgetha mũtuĩke ciana cia ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa othe arĩa ega na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu ona kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Mũgena mũthenya mwega athuri aya nĩ njũĩ no ndĩkĩmeta mũthenya ũngĩ na hĩndĩ ĩngĩ ngakĩmeta mũkandirikania ndĩmaganĩre ũhoro wĩgiĩ Kang'aurũ na Kĩũra ngamũganĩra karũgano kau Kang'aurũ na Kĩũra no ũmenye kaũndũ ũrũ kamwe atĩ Kang'aurũ gatũmagĩra mũgwĩtu o ũguo tu tondũ gatingĩrigĩrĩria gũtheca tondũ wa kĩono. Rĩu we wĩ Kang'aurũ kawe Kĩũra
ngakugania karungano kau muthege na muthenya mwega ngutware thĩinĩ wa studio A kũrĩa kwĩna uge wako muthenya mwega